Karibu tena. Ino ni tafarira ya ditimano mitabini ya Kameme TV tuma kulewe seneta gucia ore waiga noga nita wahutiria ithu na aikia kuro na ithu twethe na we itwa mutema tondu kana hii no kaundu karagwe tugakwihithania tondu no gakwa kiwe tukwihithania no iroma ni atiriri nima aikia onani ndimwikia kuro imwe tukoragwo na thina tondu twenda kuna mundu wena indo ha tondu twenda mundu wena indo ni undu wa riri na ni ukuigua andu makigeria gutariria uguo tondu nake mundu wena indo ri ndagutuia CDF eno yitu mundu wena indo ri ndagutuika governor ningi ndu mundu muhunu ndakwamba kuria ungikoi muhunu ukiokore nyama ri ungiamba kwira Harrison wa kiriria gatonyeria nyama no imuhutu kwamba kuria ona ukiheragia ringi no ocio ngihingireja mwambe maikare jwabe hone koguo ri no korekio kaingi ni kuigua andu makiuga no ni ngwenda gucokia ngatho na ngacokeria andu ala ikipia muno makiria ni gwikika na ndi kurehe lifestyle audit ne gwikika horo lifestyle audit ne gwikwo andu mere na matiende tondu kiria kiri fatari na muthungu ni ugaga ri the back stops with the head. Now I'm saying the back stops the president, and the president is more than willing. He has said it categorically. Nakauga wega, akauga wega atiriri. Ona angikorwo ni muru wa maitu muhuhu uyu ekuria watho urauga fatiri ukora akika atia agiku kari atia rendu eke nigetha witikie political good na niwe munene wa kiama kia Jubilee kuma hauri ukaigua na deputy president no gwarauga niga kirigo atiriri ona inyuri muno makagia andu kumemerekia mohoro angikorwo muthuri mwene nyumba ni auga urio murumirire ni auga nyumba-ini iyo riu ekire urathikiriria mbea gukwira mbea ikigamba nyumba ati nicio riu iraguthumbura muno guku bururi uratongoria ni andu igana eri president na deputy president ithua yangire na bungere uyu wangeithire tiga wangeithire ni gukuhe horo wake wangeithire ni gukuhe horo wake aya nio eri agutongoria marikia gutongoria ri maundu maya mangi mothe ri ndungikatia ndungigua muthuri wa muciiri uracitie na akaguraria angikona muthuri na mutumia wake riria akinya kuhuruka ri agiko kure na mundu ngirari wa kando kuria na ndarari wiri-ini no ri ndangigaya horo ndakuhe so no tuge hihi aya atati ya methe ni makoto no na cia 2022 ni makoto mahikiaria muno no mauga gohoro wa guku 2022 na ni ndirageria kumera atiriri reke itombe tutige ndeto cia 2022 twike maundu maria mafatiri uko mena fata undu wa mbere twaragia atiriri farasi ya gwitu Laikipia ri ni thondeke uhoro wa keri tukoranagia atiriri tutigako turi akigu ni tariri gatonye ungithia atia uhiki-ini uinage rwimbo gukua no na tigwo rwainwo tondu ni uhiki-ini turi wathi uhiki-ini ni kira ko gicae kiratu wathi mathiko-ini urute ikoheretwo kauga atiriri undu na ihinda ria no riu ngetha mundu guthie kuga ati 2022 unashinda no ongeria maundu ni mutongoria waku na ndikwire muheshimu woka tiga we no uraria although ni ndiraiga undu ungi no uge ndirenda wari no wiki atiriri gutire thoko itaga muguruki na twenda kwaria ma nigetha tukona muoyo kiria kiri bata muno ni muoyo ta riu ri bora uhai bora uhai chana manengi ungithie haria haitu kambiri hena mundu muguruki na thiaga arutete nguo ona tungigeria kumuhumbira no arikatia no ariruta atongoria ya mweri ni kwirutwo wega na ni moyo nao ndungeria horo wa 2022 unongea mbocio ni maundu mekunene undu na ihinda ria guo tariu tubate ko tukiuga atiriri ni faraciga na tuko tugiteithia kurutira andu a Kenya tuhurane na ungumania to ni gura tuthumbura ihinda riri kuma hau ri thitima andu itumekirirwo kuma hau ri ciana citu ithie cukuru kuma hau ri tuko tukiruta maundu maria mena fata ihinda riu ria kinya ri tondu urauga 2022 tariu nie kinyua ri kwina mundu ria twacindanaga nake 2017 niguo twacindana nake ri no ndinde ngiuga horo wa mundu ucio no urakwira ucio agikiehera na hoki ungi aya wakili horo wa actually 2022 na handshake na roro ino ya mheshimiwa Raila ino ya special envoy itanoka hau ri reke nyongerere hau mheshimiwa aria ndiwendete kwaria na mheshimiwa KJ no he kaundu ndiraiguite
na ndireonera ati ni marari na marakuruhanaga na mundu wa kuria kwa DP ikani waigwite ndeto iyo ati tondu ugituika KJ we ndaramethuragirwo ndarathanduragirwo ati he girigana ria girigana na hena ngiri 50 iraheanagwo gatagati-ini kau uguo ati o wathie mucemanio cio wa kugana kwanirira 2022 ukamethurirwo ati we arathiaga na ndanamethũrirwo riu ndiũĩ hau riu ri nikio ngũgwetaga ameciwa ati ri ndiũĩ ndirahota kwaria ũhoro wa KJ ndirahota kũmwa nigetha ndĩmũrie kana nĩ ma koguo tũtue nĩ ndeto itare jikira bukonde niguo no korwo ni hotete kwariria mheshimiwa KJ ai murata wakwa antio ari nake mheshimiwa tuge nĩ mũhuhu ni muhu we no riu ri ngiuga ati muhu ucio ko no wa mari ako no wama riu hau mheshimiwa gweta uhoro wa andu guthiaga wari uhoro wa 2022 riu ni turona matirari uhoro wa 2020 oko no wama muhu ucio matirari uhoro wa 2022 tondu ni metikite 2022 social media kana social media wekuo social media ringa ne oraga andu niguo raiga atiriri ningienda kuria muno KJ kana nima itana wekira mukonde mthori wa atiriri palipo na moshi hapakosi moto na lisemo lipo ikiwa halipo liko nyuma laja linakuja no reke njuge atiriri uhoro ucio wa 2022 kuga 2022 ri nima mutongoria eguthurwo agirirwo ni kurikia kioneki kiu athire akira andu ake mamuthure nakio nigetha amahigirie kioneki kiao no gukorwa ati riu ni manjia kuhunjia uhoro wa 2022 ihinda riri kioneki gitire kirambiriria guthie igacia ni guthatia kioneki kiu angĩ ndĩrona aya marathie kwaria 2022 ni marakumithio ni atongoria aria marona ati haha hakinya kwaria 2022 ni mekurwo ni kioneki giki kia mutongoria mugathe Uhuru na gukorwo ati riu mugathe Uhuru ni ahana riu ta atari na kiene riu uri uroneka ni uri wa DP na uhoro uyu wa Raila guka ni uramugia na ni ura thigithania muno uhoro ucio rugano ruu na rwimbo ruu na marebeta mauma 2022 ukorwo ni maraino 2022 no na niga kiuria tiriri ithuĩ tutikiagirirwo ni gukorwo tuthereirwo Raila aroka kundugamirira atia agathie India gucemania na Modi na akamukirwo ta mutongoria wa bũrũri ararĩhwo kuma mũndũ ĩrĩkũ araheo bodyguard atia mutumia ucio wake indari na gitio kinene ri marathie nake akarihirwo nu ndege ni mbunge hitukitie atia ndaririkana ati mundu uguikarira gaturwa ga thirikari kinya PMG agikendaga atia no nginya ahitukio kuria ni mbunge ko kindu gitagwo vetting riu mundu uyu nake ri na itio nene kwi mugathe president ri ni ndiwe gaturwa karia aikarire na ngwiciria kau niko karahinga ndareke ituyuri korwo ni wega tonye we urathie tukaigua ni urahaicire ndege uracemania na Modi kuria India na mutumia waku mwenake mukahurwo mbica muthekete muno tugacoka tukonaga ngathiti cigugu cimwambite haria kiambiriria biu ni inyuĩ kuria aya mangi kayurukite atia makiuragia gatonye nu gatonye ai wona mbia cigoti citu atia nwanyita riu ri ngaiga atiriri ni wega tugitwarithagia siasa na njira thi twanaigua nginya ta president wa America hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ mĩhang'o ya ta ũigi wa thayũ akĩoya rĩngĩ former president kana mũndũ ũngĩheka gĩtĩo mũndũ ũngĩhota kũgũithia andũ akamwĩra nĩ ndagũtũma kũna wĩ special envoy wĩ mũtũmwo wa mwanya wa president ũratwara ndũmĩrĩri ya president ndakianirirwo atakiri aranirirwo ona mundu gwitwo Mandela ri kwina riria aumire bururi wa South Africa agitigira mundu wari wa opposition agituika niwe vice president ngwigwisha ni Magutu Tubutelesi ndirayikana wega no ni atigeire uria wari munene wa opposition kimutigira mathaga mothe mothamaki ni ngona na meciria makwa wakiri gutuma mundu ri uteti
tondu ni mugeithanirie ri na ni ndoro ni horohie rendwo ri bara ndigagitinde kirwo nigetha tondu kiria kina bata muno thiini wa bururi uyu ri ti gucokaniria ti maandamano ma matindaga tauni ni andu kugia na thayo andu marute wira angiko mundu uyu athie India ni akuigua kena PMG ri angiko mundu uyu mathi na mutumia wake na ni ukiui no uria ciuria arathitio India gukena uria ciuria kituiwe kuma kwa Gatonya. Number 1 kiambiriria kia bara nene ri Uhuru ni oigire ciugo nditu muno akiuga akira Raila ni ndikwenda inegene riri rianyu ndikwenda bara cia NASA ndikwenda atia 2022 ndiri kuo mutakuwa mukimenyana na Ruto. That was a very telling statement. Ndigitheriai tigai kundehere uteti 2022 ndigeka atia mugakorwo mwina Ruto kiari kiundu kimwe tu aroiga hindi ingi yes ndimuthikagiriria muno tondu it is very difficult to run guthoma Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kiundu kiritu muno. I have worked with him, very difficult. Uhuru akihitukia koigo akiuga atiriri ati nisifanye kazi na mtu kwa nini NASA agenda na Jubilee amenye agenda is the same. Why shouldn't we work together? NASA agenda for this country and Jubilee agenda is one. That would have told you a lot of things. Aracoka aroiga aroka na kiugo kutangatanga. We mwenyewe Uhuru Muigai wa Kenyatta kutangatanga ri ni kuga ni urathiururuka utaramenya uri ureka te ureka na guthiururuka gwaku ri gutira add value wanyita acoka oima hau andu ake moya kutangatanga squad habiriria exchange of words tuikarite haha ri ni twoigire tukiuga atiriri kugeithania ni kwega no what is the expectation muko awetereire kuki kuma kugeithania mujaru etereire ki kuma kugeithania mukarenjini etereire ki kuma kugeithania. How are you going to manage the expectations? Jaru ni ndiciona muthamaki witu riu ni uyu ni atuika muthamaki ona tukaigua atongoria athure na kura me parliament amwe no ucio makiuga atiriri niwe second in command wanyita Deputy President ekuo muthure ni mundu andu angi nao ni mokira mambiriria kuina rwimbo atiriri he is the second in command wanyita Uhuru Ruto we mwenye ateta kigatiba na a complain na shoka I express fear. In fact, the worst thing Ruto did is to express fear. Na ni korone ni Ruto did express fear teo because Raila is never an alternative to the ruling of this country. Mugisharia alternative president, certainly it is not Raila. Nwani tora doiga kugu dagiri ngoni kubu. No aragiuka guthuka meri. Arathukia meri. Nyawe ri tugikama hitia. Ateti amwe magitengera kwa Ruto. Igituika tari homage na declaration ya royalty. And it is all over. Declaration of royalty. Girigana okiumia. Dirako icio rakiuga ndiheni. Haya declaration of eno ya royalty ri ya coka ya thie kwa Raila. Ateti itwale mahotirwo Murang'a ri. Nao mathie kwa Raila. Ma pledge royalty. Na to Murang'a. Nwanyita na kuge kuingi. Elders mathie ma pledge ke royalty. Nairobi Business Community athie ya pledge. Next time wahata kuigua primary school children igithii ku pledge royalty kwi Raila. We watiguha. We watiguha. Nwanyita. Wewe gutiri mundu tathi royalty. Kwa Uhuru gutirathi royalty. No kwa Raila na kwa Ruto kurathi okay? Royalty. Kure finally bururi ura create 3 centers of power. Gutiri kindu dangerous right now. Ta bururi wina 3 centers of power. Aria twari ku hindi ya Moi gutiri mundu wa peagwo homage na royalty. Iso no mundu wa mururu etagwete. Mudavadi uyu muthe. No ku gwathia go delegation. Gutiri kundu gwathia go kwa Kenyatta. Gwithio kwa Moi na kwa Mururu. Leo kwina delegation irathio icigana. Ithatu. Wake bakigutiari delegation miaka 10.
he didn't entertain that nonsense. Haya, Israeli as a country. Today, I don't want to challenge my president, whom I love so much. But, Raila ni ati koni tarada hizo. So you What? There is one thing the president wants from his statements. So the president will do everything to make sure he has got peace and the country has peace. Nigetha arekie tamu yake. Na nigetha agenda 4. True. But the cost cannot be gutigikorwo hathara ni gukenia Raila. Okay. Atigikorwo hathara ni tuongerere another center of power. Hidira kule tu. Okay. We know president no the president wenake. Deputy ni Ruto. Na dirake na dirona Ruto tari mwite. Ni Uhuru Kero na nyinyi endeni pore pore. Lifestyle must go on. Okay, kete gugwetire ingenda kugweta onoko ni gathina thutha. Senator Muthuri ni agwetire uhoro wa gakuo. Kuohwo. Gatonyi. Gatu dari kuo ni hindi ya ucio wa mbirira. Gakuo dari ile nduru. Nui ni kigera tumire gakuo athie miaka 3. Neroreire mbeca cia bururi kiyo. Gutire mboci na gũteithĩrĩria. Niguo ndirakwira atiriri umuthi ni andu aigana meroreire uici wa milioni 9 ukeiyo na mena mabicine ma carpet. Ni andu aigana meroreire uici uyu ukeiyo matuko mao ni magereke na kwa power na kuria kungi matuko mao ni magereke. Ndirakwira bururi uyu kuhotanwo when those people who take he was a magistrate mundu tutari tuona na tutari twaigua akioha mundu ni undu he did not take responsibility. Meko ho aigana. Kiugo watho ugite. Yeni. But it is not happening. Okay. Yes. Miario oyo ya weto ya undu wa mbere ndĩrenda kuga horo wa these centers of power ni meciria mega no ni meciria meciria-inĩ ma mũndũ gwĩtwo PMG. There is only one center of power in this country. The president. Icio ingĩ nĩ ndeto na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ ona ũkĩigua akiuga kwĩna center ithatũ. Mũndũ gwĩtwo Raila rĩ gũthiĩ India rĩ ndanokĩra kĩroko areĩra nĩ mũndũ ũramwĩrire. That's where the power is. Aya uraigua the power is with the sending authority. With the sending authority. That's where the power belongs. No, atorona jambo la kimatigero makone Raila. PMG makone modi. PMG mwana ne ugatiriri. PMG ne ugatiriri. President ya horia toro. Bena jambo la kora. Ukira iru mboka pera atekwira ija. PMG re. PMG wa wiki re. PMG wa wiki no atugatiriri. Ati ni arona ta Uhuru aretire deputy president kumwira maundu mamathike kahora arakwira atia. That is where the power is. Aya ngiri ta riu ri we ngurie gatonye umuthi nawe ungiukira ri no nginya wiro ni president kuri uguthi ungienda guthi copy royalty na guku ri kana na kuria kungi ri no ungikuria iyo ni part ya democracy wokira kiroko uthie you are free guthi kuna deputy president. Is it an offense? As a member of parliament. No wari uhoro wa democracy na thiriri. Tugethire gutire thire. The deputy president gutire thire. Negire gutire thire mai. No acio marathia kuga kwena thire. Aya kokoka ugatiriri. Nekyo gweri atiriri. Nekyo twambeia ugatiriri. No ndu arifti bari moiga. Negwo tura ugatiriri. Negwo tura ugatiriri. Negwo tura ugatiriri. Nekyo tura ugatiriri. Ndungigiria andu maugira makwenda. But the back stops somewhere. Andu arifti bari ri ne kuri manerite nginya president. Dikiri ugatiriri uga kana ni ura support you Ruto. Utiri mundu ungigirio augi uria kwenda ona ni umuthiri no njugi uria kwenda ona no tukire ha kiroko tuthi tuone mundu ria ithu kwenda kuona andu na mundu gwitwo gatonye ri mundu gwitwo PMG ri ndimurie tariu ari othe mara acio auga amuranga na matura maria mangĩ Nyeri na kuria kungi aria mari atongo aria mari mathuritwo hindi iyo ni marathire kuona mundu gwitwo ki Raila nao abunge ri no magathi kuona ki deputy president na ni ndirona kwina mahitia. It is democracy to nake president ni ugire atiriri nyinyi wewe Ruto mutamenyana nani na Raila uria andu mareka ri no tondu acio ngĩora igua magithie kuri ni ateti na muteti ri ni gutuguga mundu tari na gitiri
Anageria gwetha kuria kwa sababu wanyama wanafanana na mabawa yao. Nyamu ithiago ri ihanaine. Raila ni agũire gĩtĩ kĩa president. Aya marathia kuma nyina kuria kũngĩ nao nĩ magũire, nĩ makũiguana. To gũtirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka atĩa. Magũika magũthiĩ No ena gaturwa gatari igweta. Na gaturwa gatari agweta. No matire. Koguo matiganaine. Nĩkĩo PMJ akiuga ndaramenya mũndũ ũyũ athire takĩ. No taguo angĩũria atĩrĩrĩ. Ta rĩu PMJ akĩigua atĩrĩrĩ. Kĩnyua. Senator Laikipia nĩ athire India kana Cuba gwetha mandagĩtarĩ ndangĩũria kĩũria. Out task. No angĩigua yani tondu no taguo na wacio ri umwe wacio ngĩtuĩka nĩ athire Cuba ri PMJ angĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ erwo aca nĩ wakiri nĩ agũthite kwarĩrĩria ĩnĩ writing aca authiĩte takĩ nĩ kĩũria kĩa na nĩkĩo ũrona magĩthiĩ mwena ũcio magĩthiĩ gwetha tondu nĩ magwĩte ri ha consolation na aya nao tondu nĩ consolation na kuu na tondu nĩ kũrona ta kũragĩithanĩrio na arĩa abunge athure ri no magathiĩ where the power is gũkũ nĩkuo mũndũ nĩwe mũthure na ithuĩ tũrĩ athure no tũrathiĩ kwarĩria agenda of this country ũngĩgĩthiĩ kwaria na Raila agenda cianako okay maragĩthiĩte kũrĩ okay arĩa magwĩte arĩa mathite kwena na pole nĩ pole tondũ mũgwĩte na aya rĩ marathiĩ kwaria agenda ta rĩu nĩ gwathi kwa deputy president rĩ no ũthiĩ ũmwĩre ũhoro wa barabara no ũthiĩ ũmwĩre president thaithane tondũ president eho no tondu president maucoka thĩinĩ wa cabinet mathima tũgane na deputy president na ministers rĩ agenda ina deputy president rĩ it's equal with the president no ĩno ĩna mũndũ ũyũ ũngĩ rĩ ũyũ wa ngeithi na nĩho PMJ na PMJ hau ngetĩkania na igana kwa igana nĩ ũrarigwo hau noho nani harandiga arathire na mbeca ciao no ningĩ rĩ tũtikwenda gũ question turauga atĩrĩrĩ aratũmwo ta rĩrĩ na president boy ũtagũtũmwo mathiko niĩ rĩ ũngĩnjũria rĩ actually it has happened ũndũ to Kenya wanekaga nĩguo no Kenya rĩ niĩ ndĩrona twĩ ũgwati-inĩ na niĩ ndĩrona rũrĩrĩ rũgĩthiĩ rũhagũke handũ hatarĩ hega tondu ũhoro wa ũkombo na ũhoro wa gwathwo ũcio nĩ ũhoro rũrĩ rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũgĩciria mũno makĩria na kuorota hau na andũ maikare ndundu mebange na mamenye na manama ũrĩa tũgũthiĩ ũguo ta rũrĩrĩ na ũguo gũtondũ wake reke ng'aũrĩ ũhoro ũyũ ĩ ngurumanie njigĩrĩre haha metha igũrũ korwo mũtongoria wa bũrũri etagwo Raila Odinga rĩ ni ũragũra mbica ũkona ta Uhuru angĩkorwo agĩka ũguo gwĩka atĩ korwo nĩ aratũmwo kwĩ Modi nĩ aheirwo gaturwa ũguo nĩ marathiĩ na Excellency Margaret ũguo nĩ ũrona sasa we would never know neke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndirona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akorwo no ikarire gaturwa kau ndangĩkorwo akĩhe kamweke ona kanini mundu wa guka kunyihia utongoria wake okay wakiri ndoria so we twicirie uria angika nigetha twike ogwo angika is that what you're saying ni ndona atiriri ndaiga atiriri ndirauga acha ndauga atiriri kagwira gatonye tondu kwanja ni wakiri wakwa ndihota kumukuma no uguo na ni kunjo hamwe kumurehe gukwendi riu ri ndirakwirire tuthome Matthew chapter 12 kuma verse 35 na 36 iroiga atiriri mundu arutaga kirie nakio gutire hindi ungiruta kirio tari nakio 36 ikoiga atiriri mundu wothe agatuirwo na kana arekererio ni undu wa ciugo ciothe ikoima kanua gake kirikaniro kiugite atiriri careless words you will be judged by every careless word that comes out of your mouth gutire mundu thiini wa bururi tio ukoretwo na careless words ta Raila na careless words cia Raila turari nacio last year athita ha Kajiado akoria moka guku migunda kugura atia na we tuyire Kajiado guo kinya kweithi na ki that careless word niyo yagiriwo ni kumutuira maisha make kinya gwathwo kwa bururi na mundu mugikuyu ndagirirwo ni guko na gweru guko gwitwa Kajiado na kuu kungi gucoke kuhiana ta Rift Valley ati mureka atia guku mumetikagiria rekendekie haria ekwaga gutuirwo na rekendekie haria this is the very reason maragithanirie kiria gikanua kioimite ngoro atangirutwo tombo acenjio Rift Valley kinya kuria hegi ni kwaririo gukirwa atiriri Kebu
Raila oigire atiriri Thiro ng'ong'o madoadoa ciugo cia madoadoa cioimĩte kanua kau ka mũndũ gwĩtwo Raila na ithuĩ no ithuĩ tũtuĩkaga twĩna kara different kũringana na hakiri cia Raila ciatukana nengere igatuĩka karero nĩ gĩkĩ atĩa na nĩkĩ kĩratũma gatonyo wĩtĩkĩria PMG auge tondũ wa rĩrĩ PMG aratũkũtĩra Bibilia agatura Matthew ũrĩa irauga hau ti homiri yake kiri na ndarauga atĩrĩrĩ o ibuku rĩu riega rĩa mwathani rĩkauga atĩrĩrĩ nake mũndũ gwĩtwo Paũlũ rĩ athiaga kũnyarira andũ akwa agĩtũngana na Jesu agĩtũngana Jesu ũũ nĩ atũnganĩte na Jesu agĩcenjio kĩndũ kĩreka agĩtuĩka ũ Paũlũ mũndũ ũyũ matanakinya kũgeithania ngeithi rĩ na ndeto iria maria rĩ no ko nĩ acenjetie no korwo nĩguo ndĩrauga tondũ na atumbũrĩra PMG araruta mathugunda make agatũigĩra metha-inĩ ngauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrenda athumbũre mũndũ gwĩtwo Uhuru ena bata arutĩre bũrũri ũyũ wĩra na gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩragiria arute wĩra rĩ na nĩ twĩ gĩkombe gĩkĩ bata wa gĩkombe gĩkĩ mũnene kĩrenda gĩkorwo kĩigĩtwo harĩa maĩ-inĩ mararu gĩkaiguaga wega rĩ mũrute mũndũ mũige maĩ-inĩ mararu tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũngĩenda kũmenya rĩ wara nginya ũteti ũyũ rĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩ kũrĩa gũgwĩtwo India rĩ gwake Mombasa gũkaharũkwo nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto ugakora nginya mbunge amwe Mombasa rĩ rĩu matiramũigua Juma rĩu matiramwetire atĩa matiramũigua tokorwo nĩ gathendi haya okire kĩrĩkorwo kĩo tondũ tiende iragĩũkire tondũ onakorwo nĩ gathendi tiende irokire tiende aragĩria aratũire ona kĩ onacio haya rĩu tũkauga atĩrĩrĩ wari ati ni muharu tukauga acha tiga tukauga atĩrĩrĩ ndeto icio ciarĩ kuo maũndũ maya rĩ nĩ mũndũ ũyũ ambe anyitwo anyitwo rĩ nigetha narĩ bũrũri ũrutĩrwo wĩra tũgũthiĩ break na tũgĩũka tũrĩkĩrĩria hau no tũrĩũria kĩũria mbunge nĩ ĩrateithĩrĩria na senate nĩ ĩrateithĩrĩria haro ya ungumania kana hati ũndũ mararuta tũronire riboti ĩrarutirwo ĩgiĩ cukari no macio tũgũgĩũka tũgathiĩ haraya ĩno nĩ tabarĩra ya Nditimanano.